hindi mwe ndakubundithirie muthuri wothe wina ngai agirwo kona pithano PM ndakwirie ni ku protect your family wi muoyo no tari thino icinge tutia kiuga uhoro wa ku provide na ukorwo wi priest ukorwo wi president gwaku and to be present then wa family yako but protection is very important ati gutiri andu magoka kugia family yaku ono ngigakorwo tariho heka mutugo andu matoi mekaga na gakamanyitithia thahu riria mundu akwirwo ni mundu ugukonie muno ta thoguo kana maituguo mundu ndegucakaya ona goka hindi ya mathiko mubangite mathiko na angikorwo ni mwandike kambuni kana ena arata andu makamuhothera mbeca akarora andu aria angi iguru mahuthire mbeca ciao cia ici ahotherwo akaiga ari kana ake kanyumba